Breathe in. Breathe out. Oka Kururia. Oka Bishop Ben JCM. Wa JCM. Hey. T after T after T. Adwa bypass imota kireitha. Ai. Tani dagi okera susu ete hulili. Nego kiria ira ndra kiririe. No kwina ndo acogeri ngui. Eh? Ati hora, ati hora. Tariu Kururia arandikire ga posti. Ati ati kwina hitira ari andu haria bypass. Bypass ni waigua. Eh, na ke Bishop garoka. Ati nakupikia chai bro. Eh, arake abia gothirireka. Ati atika sister yaku afutire. Eh, ona mamu wanyu ri akigiraga motu the roadsto. Ne ni ndi mufinda. Eh, agacokeria ndo amwihoko mbeca ciao amakonire cia angiugikanja mathataito ngogika atia. Ngiuma hau. Eh, mambo mob. Eh, anga ndagutaithirie ugikinya hau ri. Eh, we? Nake Kururia ni akihekaga uhoro ndaragiukire akanite wa buru irumi zirarumanagirira ou kabisa buka ngoma ateaga maguta maitiriria ga andu cai wa bypassi tutikwenda ungi ni uguo ntoigania ntwendete cai no nitwacarenda riu andu a bypass ati nginya kwina mundu ndiraigua aigitwo ni mutumia mutongu ni anga ni akanjeirwo ni aregire kuheo visa ya guthie US ati akanjeirwo visa akiimwo visa ati akonia device njoki atumia mutumia wakwa wa tene ambi ucokie waku uria muthaka. Hey, chai. Hey, wakenya tunapenda chai lakini not wega by the way kuingiriria ciari in your stupid conversations uguo ti wega ona hanini by the way na uria arambire kuingiria ciari twarie ma ni arahitirie ungirarumanire inyuĩ na kũu muri arume murumane na kũu. Oh, kuingiriria ciari that is not good. Me in person niĩ nĩ njũĩ gwa Kururia by the way ajua kwao no na nĩ akĩire nyina nyũmba hau ya ngoroba we nyina nginya nĩ arĩ ngari na ndikuona ũrĩa ngiuma oe ngari yake athiĩ kĩrĩa athiĩ bypass kũgĩra mũtu. Tuache matusi zingine za wazazi by the way. Tuwega, tuwega ona hanini. Sio poa. Kuingiriria innocent parent kwa conversation zenyu, sio poa. Then, chala trake ligogo. Hey, saa yuzi, ona agire moi buda. Halia goi karari ya kiyoko. Ako uko. Sai urare anirio na nduma. Akiri gasi ikaiyura nda. Ti ũhoro ekema nĩ itongaigĩre reka itindĩkane atĩ nginya ena mũndũ gũcuhũra ũngĩ pulpiti-inĩ atĩ akũmũcuhũra pulpiti-inĩ akĩhunjia ekema tica eke twĩrorere mbaro cia itonga ithiaga atĩa etwĩrorere amea ndikuona ũrĩa angĩhota kũmwĩta ta pulitivi na ngĩhota kũmũkonvinci na brada basenda wa kambuni ithano reke tuone na cio cia itonga ithiaga atĩa hau nĩho twetereire thengiũ.